TV. Amukira giaithi hwaini uyu wa tariki 26 mweri wa gatandatu mwaka wa 2024 mwihoko wakwa ni ati withaye wi haria hothe urathie na mbere gutwamukira na ni wega muno makiria ni guthie na mbere gutucagura guku gwa Kameme TV. Maya ni mohoro Matuuraini na maya no mamwe ma maria gukorwo ngikumenyithia. Maria tukuhariirie mohoro Matuuraini. I concede, and therefore I will not sign the 2024 finance bill. President William Ruto guteandiria watho wa kigina wa mwaka wa 2024 akiuga ni areketie kuigua kiriro kia a Kenya kurumirira mirurungano ya muthenya wa ira iria iracungiriirie ikuna uthukagia wa indo. Munini wa President Rigathi Gachagua kwendekithia murugamiriri munene wa ruhonge rwa ugacero Norden Haji atige wira akiuga ni aremetwo ni kuhe thirikari ndumiriri cia ugitiri. Na huri biacara icigo-ini itiganite cia bururi na muno makiria guku Nairobi gutugio hathara ya mabilioni ma mbeca kurumirira mirurungano iria irahanikire muthenya wa ira. Negatho muno makiria ni undu wa unyitaniri waku mutauri witu na njira ya ciiko ni Nyambura wa Wamusha ritwa riakwa ni Mumbi wa Shegena ni maingi gukorwo ngikumenyithia ari ni hamwe na riboti egie President William Ruto ukorwo agiteaniria mendekithia mawatho wa kigina ma mwaka wa 2024 kwa ihinda riri reke tumurike riboti egie kuria munini wa President Rigathi Gachagua oritie murugamiriri munene wa ruhonge rwa ugacero Norden Haji atige wira akiuga ni aremetwo ni kuruta wira wake wa kinyeria mutongoria wa bururi ndumiriri cia ugitiri na kiheana muhiano wa mateta ma muingi megie mendekithia mawatho wa kigina wa 2024 akiaria ari county ya Mombasa. Gachagua augite handu hakwira president uma wa marakara ma muingi ruhonge ruru rurendaga gukuruhania uria wari president wa kana Uhuru Kenyatta hamwe nake na wanangagi wa indo uria uraumanire na mirurungano ya muthenya wa ira. Officers of the National Intelligence Service, officers of the National Police Service have told me in confidence they did not get advance intelligence briefs about the magnitude of the protest in Eldoret, in Kericho, in Nairobi, in Githurai, in Embu, in Nyeri. Since independence, there has been protests around Parliament. Never have protesters invaded and gotten inside Parliament. Senior officers have told me in confidence they did not have an advance intelligence brief about the intensity of the protest so that they prepare in advance. The National Intelligence Service slept on the job. And the problem is simple. The Director General of the National Intelligence Service, Norden Haji, was a junior officer in the National Intelligence Service before he was appointed as DPP. When he was appointed to the office of the Director General, because of inferiority complex, he chased away all the people who were senior to him when he was in the service, therefore crippling the capacity of that service and making it dysfunctional. 3 directors were chased away and reassigned to desk jobs in ministries across government. 13 assistant directors, men and women with proven track record of intelligence collection and analysis,
were removed from the National Intelligence Service, leaving a shell under a clueless Director General who has no capacity to run the organization. And that is why the security sector was caught off guard by the intensity, the anger of the Kenyan people, the agitation of the Kenyan people, the resilience of the Kenyan people. Had Nurdin Haji done his job, we will not be where we are today. He has no capacity. He is out of the country most of the time on business trips. The country is on its own. My boss, President William Ruto, is exposed. Na riu mutongoria wa bururi William Ruto nianiriire itwa ria thirikari ria guteaniria mutaratara wa watho wa kigina wa mwaka uyu uria urahitukirio muthenya wa ira ni bunge ya bururi kurumirira uregani munene uria ukoretwo ugitungio ni muingi wa bururi kuma ituri ciothe. Akianirira itwa riri, President augite ni aiguite thauti ya mbeu njithi aria makoretwo magitabania mirurungano ya kuregana na watho uyu a bururi-ini, noguo akoya moko iguru na gwitikirania na wendi wao uria ukoretwo ari guteanirio kwa watho uyu uri wothe. Mwandiki witu Maura wa Gunya niwe wina riboti ino. Muthiam mutongoria wa bururi William Ruto ni atianirie mutaratara wa watho wa kigina wa mwaka uyu kumana na uregani munene uria utungitio watho uyu ni muingi wa bururi makiria mbeu njithi kumana na kihiri kia magoti maria urendekithia kuongererwo honge itiganite. Having reflected on the continuing conversation around the content of the Finance Bill 2024 and listening keenly to the people of Kenya who have said loudly that they want nothing to do with this Finance Bill 2024, I concede, and therefore I will not sign the 2024 Finance Bill, and it shall subsequently be withdrawn, and I have agreed with these members that becomes our collective position. Itua riri ni kurumirira mirurungano minene iria ikoretwo igitabanio guothe bururi-ini ni mbeu njithi makienda watho uyu utianirio ri wothe handu-ini ha kugutabaniria mogaruruku uria thirikari irendaga, undu uria nginya uracungiriirie ikuo cia aingi ao muthenya wa ira hindi ya mirurungano riu. President akiuga ni iguite murugamo wao na akautia. And the people have spoken. I am grateful to all the members of the National Assembly who voted yesterday affirmatively for the Finance Bill 2024 as amended on the floor of the House to incorporate the views generated through public participation. And following the passage of the bill, the country witnessed widespread expression of dissatisfaction with the bill as passed, regrettably resulting in the loss of life, destruction of property, and disintegration of constitutional institutions. Na mugaro na murugamo mururu uria thirikari ikoretwo iyukitie wigie mbeu njithi aya makoretwo magitabania mirurungano ino. President nionekire kuororohia murugamo uyu umuthi akiranira kugia na giikaro na mbeu njithi aya niguo kwaraniria maundu matiganitie megie utongoria wa bururi, ubangi wa bajeti undu umwe na kunyabara mahuthiro ma thirikari. I will be proposing an engagement with the young people of our nation, our sons and daughters, for us to listen to them. As I said on Sunday, listen to their views, listen to their proposals, their ideas, their concerns, and what they think we should do better as we go forward. Iguru riu President ni endekithitie gutabanio gwa giikaro kia hamwe gatagati ka anyiti itemi kuma honge itiganite ta makanitha, ikundi cia kuhuranira ihoto cia umundu, ikundi cia ataramu a honge itiganite hamwe na ingi niguo kugia na murugamo umwe wigie utonga wa bururi na makiria ubangi wa bajeti ya bururi iguru ria kuriha mathiri. That because we have gotten rid of the Finance Bill 2024, it is necessary for us to have a conversation as a nation going forward
How do we manage the affairs of the country together? How do we manage our debt situation together? How do we work on the budget with the deficits that now exist together? Riu agwetererwo ni kuona kana spika wa bunge Moses Wetangula ni aguthingiririo gwitia gikaro kia mwanya kia bunge ya bururi kurumirira itua ria President William Ruto kurega gwikira watho ucio kirore thutha wao kwambiriria rutha rwao kiroko kia umuthi na makiria mutaratara uria bunge ikahuthira gucianiria watho uyu kuona ni urarikitie kuhituka ithoma ria gatatu. Order number 10, Committee of the Whole House. Girivotera Kameme TV jitagwo Muhura wagunya. Na riu nĩ nginyagia honge ciothe cia thirikari cithagathage kunyihia mahuthiro macio arĩ njĩra ĩmwe ya kunyihia budget ya mwaka wa 2024-2025 toria mũingĩ ũkoretwo ũkĩendekithia. President William Ruto nĩ woheanĩte mũrũgamo ũyũ akĩhithuria atĩ bũrũri nĩ ũkũrũgamia tabarĩra cia ũthii wa na mbere cia mũigana wa ciringi bilioni 200 mwaka-inĩ ũyũ ũroka wa kĩgĩna. Kimani wa Ngũnjiri ena riboti ĩno. I am directing for immediate further austerity measures to reduce expenditure, starting with the Office of the President, the entire presidency, and extending to the entire executive arm of government. Operational expenditure in the presidency be reduced to remove allocations for the confidential fort, reduce travel, hospitality, purchase of motor vehicles, renovations, and other expenditures. This will cover the entire presidency and also the executive arm of government. I also propose that equally Parliament, the judiciary, and county governments, working with the National Treasury, also undertake budget cuts and austerity to ensure that we do live within our means, respecting the very loud message that is coming from the people of Kenya. Minus the finance bill, it means that some of the development programs amounting to 200 billion shillings, we will have to cut down, to delay them. They will have to wait, some of them, for next year. We will try it again. We will try next year to find some money. Some of them we will have to cancel because that's the nature of things. And it is because the people of Kenya have spoken loudly that they want a leaner budget for us as a country. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ tũtĩkĩrie tũkorwo tũkĩhũmũka oro hanini no twĩna riboti makĩria wona twacokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Wapwani mpo? Kilifi na Kwale tumewasili. Sasa unaweza burudika na Star Times DTT kila maeneo ya miji ya Kilifi na Kwale. Tumbuika na vipindi kemkem vya kusisimua katika station yetu mpya ya Rainbow TV Plus kuanzia Julai tarehe 1. Rainbow TV Plus, kina cha burudani. Wasiliana na customer care kwa nambari 0719 077 077 hivi leo. Upate taarifa zaidi pa kununua DTT Star Times decoder. Uenjoy zaidi ya channel 75 local na international. Usiwachwe nyuma. Star Times. Enjoy digital life. Agikoro ni muri na kanitha na no mwende gukinyira ashirika aige makeria. Kameme TV na K24 ni mari na mweke wa mwanya wa kumemerekia githomo mitambo-ini. Kumbuku hida riria mungenda ria kumemerekia. Hura thimu umuthi 07 13 464 467 07
13 464 467. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtũcagũra na tũgĩthiĩ na mbere onjoria na ahũri biacara mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi no kĩrĩro na kũnyarirĩka thutha wa biacara ciao kũmundio mwaki, gũborwo na indo ciao gũthũkangio nĩ ekinaĩ arĩa maroire mweke hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira barabara-inĩ ya Mfangano. Nyũmba ĩmwe ya biacara nĩ ĩramundirio mwaki, gũkĩrĩkana kũrĩ na onjoria amwe arĩa maraigĩte wĩra gũkũ matari maronekana. Oho onjoria aya nĩ matarĩirie hathara ya mabilioni ma mbeca iria maratũngirio, kuona ekinaĩ aya maraire nginyagia mbica cia CCTV nĩguo matikamenyeke nĩa. Gĩtaũ wa Wanjikũ ena riboti ĩno. Nĩ mbica cia kĩeha mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, nyũmba ĩno ya Sunbeam ya biacara barabara-inĩ ya Mfangano ĩkĩmundio mwaki na gũcũngĩrĩria wanangi wa indo cia mamirioni ma mbeca. Arũgamĩrĩri a nyũmba ĩno nĩ macakaĩte na kuuga tiga ũthũkangia mũnene wa indo, kwĩna onjoria mataramenyeka kũrĩa marĩ thutha wa mwaki gũtuthũka thutha wa kũhingĩrĩrio nĩ arũrũngani. Duka yangu ilikuwa hii ya kwanza. I do sell laptops. Nimepoteza laptops worth 2 million. Nikiongea hapa juu naongea ukweli, nilikuwa nimeleta mzigo hapa na ilikuwa hapo ndani. All my vital documents nini, tunaanzia wapi? Where do we start? Nyũmba ĩngĩ ĩramundirio mwaki-inĩ ĩno ya Uganda House. Onjoria angĩ barabara-inĩ ya Ronald Gala onao no hathara maratara thutha wa supermarket ya Naivas, Best Lady, duka cia thimũ, cia dawa na indo ingĩ kũiywo nĩ ekinaĩ na kwananga iria matanahota kũiya. Wigs zote tumepata tu empty dummies peke yake, wamechukua blow dry, flat irons, everything zenye ilikuwa kwa shop in short. Na waka make sure wameharibu even CCTV, ni hatutaona anything, wamechukua DTV ya CCTV, so tumebaki tu empty kabisa. Like one wig ya human hair, watu wanajoina these even human hair 70,000. Ene mĩkawa onao matigĩtwo matarĩ na wĩki thutha wa ekinaĩ gũtharĩkĩra biacara ciao, kũiya na gũthũkangia mariko ona thengia wa onjoria aya kũmahe maĩ na irio ta ũrĩa Peter Thiong'o aratarĩria. Abunjire Stephen irarĩ harĩa thaa icio na rũtiĩ kũrĩa ĩrathiĩ nĩ irabunjirwo na marakuua mbia tũtangĩmenya nĩ cigana. Na marakuire indo nyingĩ tondũ ona fridge mariko na thaa ici tũngiuga tũhingũre wĩra tũtiũĩ tũngĩambĩrĩria. Gũtirĩ metha itĩ kũhana ũguo. Ona nyama marakuire kwaca maranyitanagĩra eri ũguo mathiĩte ũru mũno. Indo ingĩ cirabũrirwo nĩ duka cia dawa cia mahiũ na cia kũrigita andũ. Naomi Wanjikũ kuma duka ya Range Chem akiuga tiga Nairobi, duka yao mwena wa Thika nĩ iranangirwo. Ciothe iria cirarĩ hau mbere ciothe nĩ irathire, maraiya thimũ, maraiya nginya kamera yenyewe marathiĩ nacio na mbeca na thimũ cia M-Pesa. No matinahota kuoya indo cia iria twendagia tondũ anga matiracimenyaga wega tondũ ona haha twĩna milking machine cia gũkama ng'ombe, no tondũ nĩ machine bulky na nĩ nyamũ hihi mataramenya matinakua, koguo no computers maroire. Athara maybe nĩ kĩndũ 300,000 ũguo, no kĩrĩa critical na ti mbeca icio mũno nĩ data itũ ĩrĩa thiĩte, no nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka. Thutha wa ũthũkangia mũnene onjoria amwe nĩ maremereirwo nĩ gũtarĩria hathara ĩrĩa maratũngirio magĩita maithori. Which may be around 5 million or more than that because everything is stolen. Even wanangi no bũri wa indo ũrahanĩkire barabara-inĩ citiganĩte gũkũ Nairobi. Onjoria makiuga gwĩ bata hĩndĩ ya mĩrũrũngano indo ciao cikagitagĩrwo kuona ũndũ ũyũ nĩ ũthiĩte na mbere na kũhanĩka. So disappointed because as we did nothing wrong, we stayed at home. So I don't know whom to blame, but basically as the business owners, we're just starting from zero. Hathara ĩrĩa ĩho nĩ nene na tũtingĩhota kũmĩ-pinpoint tuge nĩ hathara ya milioni cigana, no twetereire arĩa mekaga mathabu moke matwĩkire mamenye. Nĩ mbica ya ũthũkangia mũnene ene biacara na onjoria mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, makiuria thirikari ĩgĩe na kĩhonia gĩa gũtũũra. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.
Na odoria tauni-inĩ ya Nyeri, Mombasa, Naikuru, Eldoret, Naivasha hamwe na icigo ingĩ cia bũrũri no hathara maratara kũrũmĩrĩra ũici na ũthũkangia wa indo ũrĩa ũrahanĩkire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanirio guothe bũrũri-inĩ mũthenya wa ira. Arũrũngani aya maretharire na indo cia makiri ma mbeca kuma nduka cia supermarket, rĩrĩ angĩ nao maratuire ihingo na mĩrango ya wabici ma ambunge na gũcũngĩrĩria hathara ĩtangĩtarĩka. Hathara iria yumanite na mirurungano ya muthenya wa ira ndingitarika kuma kona ciothe cia bururi. Onjoria magikaya kuona muthenya wa ira uraitĩrĩire thĩ wĩra wao wa matuko maingĩ. Taũni-inĩ ya Nyeri nĩkuo ciĩko cia ũici na ũthũkangia wa indo cirambĩrĩirie. Mbica ici arĩ kĩonereria kĩa marũrũ ma arũrũngani arĩa maratuangire mirango ya supermarket ino na gwĩthara na indo cia makiri ma mbeca. Kaunti-inĩ ya Mombasa, ceceni ya motungata ma thirikari nĩ gatagatĩ ka mĩako ĩrĩa ĩrathũkangirio. Mano yetu yalikuwa si ya kufanya hasara kama hii. Hii ililetwa pale mapolisi walipofika na wakatuweka sisi hamaiki ya kuwa wao wanatufukuza na sisi tumekuja kuandamana kwa amani. Wama sote tunawawekea askari, hatuwezi kusema vijana wanafanya vibaya, tunadai haki yetu yenye alituahidi. Na kuo taũni-inĩ ya Eldoret, mũrũrũngano ũrĩa ũrambĩrĩirie na njĩra ya thayũ ũracokire kũgarũrũka, arũrũngani makĩrigĩrĩria gũcina ngari mũgwanja wabici cia motungata ma thirikari arĩ hamwe na igoti. Makadirio kwa sasa hivi hatuwezi kusema ni pesa ngapi, kwa sababu hatujakaa kama wafanyakazi tukaona tunaweza mkubwa wetu anaweza kukadiria ni pesa ngapi. Ilikuwa bado inatoa moshi. Akatoa moto hapa na akaingiza ndani ya hiyo vitabu. Nikaenda nikaambia boda hapo anipeleke because at that time hata uwezi chukua picha because the crowd was wild, but they were not our youth. Kaunti-inĩ ya Embu, wabici cia kĩama kĩa UDA nĩ irathũkangirio. Rĩrĩ na kuo kaunti-inĩ ya Naikuru, arũrũngani arĩa mararĩ na marũrũ mararigĩrĩirie gũthũkangia wabici cia mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara. The first thing ilikuwa kuharibu reception, then my office hapo wakachoma paka viti, everything, laptop, whatever, table, desk, chomeka zote. After that wakaingia the other side kwa mheshimiwa. The demonstration was so peaceful. I don't know where things started happening and watu waka lose focus ya demonstration. Kaunti-inĩ ya Machakos, arũrũngani matinatigĩrĩrwo na thutha kuona maracinire ngari marathũkangia indo cia makiri ma mbeca, arĩa angĩ makĩgwatĩra imwe na gũcinukia mĩciĩ-inĩ yao. Na biashara ziliathirika sana. Si tulikuwa tunafikiria wanaandamana peacefully like asubuhi. Sasa baadaye wanataki vitu za county government na assembly. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadĩro. Na rĩu tũgũkĩra ciĩgiĩ mathako. Ahotani a rigi nene ya bũrũri, a rigi ya airĩtu kĩmera gĩkĩ, Kenya Police Bullet nĩ matugirwo na gĩkombe kĩao kĩa mbere thutha wa kũhota rigi ĩno kĩmera-inĩ gĩkĩ. Ngucanio-inĩ yao ya mũthia, airĩtu aya mandĩkithirie ũhotani wa bao 3 gwa kĩbũgũ magĩthaka na Bunyore Starlets kaunti-inĩ ya Vihiga. Mĩaraho ya ũmũthĩ kumana na ũhotani ũyũ, timu ĩno ĩgateire mweke wa kũrũgamĩrĩra Kenya macindano-inĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro, iria nĩ cia gwetha tigiti wa mbĩtĩka cia Africa Champions League ya airĩtu bũrũri-inĩ wa Tanzania. Wachezaji wawili lakini anafanikiwa kuleta cross hapa. Maanisha more pressure. Kama mkufunzi ni more pressure kwa sababu kama hii tushaisahau, tayari tumeingia kwa kujipanga kwa msimu ujao na kwa kujipanga kwa Sekafa. Sasa kama tumeweza kupata unbeaten hii season, inamaanisha lazima tujitahidi sana season inakuja iwe better, na kuwa better ni vipi sasa? Ni ku make sure maybe tume minimize draws sasa.
lakini tunajipanga polepole, tutaona vile kutaenda kule mbele. Na hau niho tugutigirihira mohoro maitu kwa ihinda riri. Ni ngatho muno makiria ni undu wa unyitaniri waku mutauri bitu na njira ya shiko au manyambura wa musha. Ni njitagwo mumbi wa Chege, giaina utuko mwega. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Hihi wena kiuria kana woni wegi umemerekia wa Kameme TV? Ntoma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Enjoy your favorite shows anywhere. Download DSTV Stream today. Utari wa muciari ni urafatarania tabarira-ini ino. Oh yes, mutafarra ya magario mitambo-ini ya Kameme TV. Umuthi ni muthenya wa Wednesday, Ladies Night. Yes, mweri 26 of June 2024. Tukakiuga atia vuka na cash kwa box na best now. Atia vuka na cash kwa box na best now. Ukioa thimo yaku uhihinye star 317 hash star 317 hash. Wahinya uguo ri ukona box ithano na gatatu ka box ithano ri cagure emwe kana ni box 1 kana ni box 2 box 3 box 4 box 5 ira gukenia cagure emwe gatatu ka icio. Wahinya